Makiria ma bamiri magana matano kuuma gĩcagi-inĩ kĩa Ngethu gatundu ya rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikitie mateta kuri thirikari makienda marĩhwo ngarama ya indo ciao iria ciahutirwo nĩ tabarira ya wakii wa miberethi ya maĩ ya Northern Water Collector mwena ũcio, tabarira ĩrĩa ĩgereire gĩcigo-inĩ kĩu. Tabarira ĩyo na ĩrĩa nĩ ya ciringi birioni 6.8 ĩrĩgĩrĩirwo kuongerera maĩ marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na mũigana wa cubic 140 harĩ oro mũthenya. Thirikari aya nĩ mokereire bodi ya Athi Water Service hamwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ kwaga kũmarĩha hathara yao. Oho makiuga matiakuruhanirio harĩ mĩtaratara ya kwerĩra ũrĩa mekũrĩhwo hathara ĩyo. Tũrathiĩ igoti-inĩ magoka makarũgamio makerwo mwambe mũrĩhe wathiriwa na gũtikarutwo wĩra mũtambĩte kũrĩa wathiriwa indo iria ciao ciagĩrĩire iria ciothe mũrathiĩ mũgĩthũkangagia. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarũgamio mokire rĩu makĩona rĩu nĩ mona mweke tondũ gũtirĩ na magoti atĩ kũrĩa matwĩraga atĩ rĩu kũrĩa mũteng'era magoti-inĩ mũtigĩteng'ere. Magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ tĩri-rĩ nĩ wa thirikari ti witũ, atĩ ona neo 10,000 ũkoya tondũ tĩri ti wanyu nĩ wa thirikari. Rĩu ningĩ ona kuga atĩ gũtirĩ na magoti, ona Uhuru nĩoĩ nĩ kũrĩ magoti tondũ nginya nĩ aratengire mbeca. Nĩ matige kuga atĩ tondũ twĩragwo atĩ nĩ mũĩ kũrĩa maĩ maya marathi, nĩ mũĩ marathi kwao, nĩ mũĩ nũ ũrũgamĩrĩire mũberethi ũyũ, nĩ mũĩ hinya ũrĩa tũrenja naguo kũrĩa ũrauma. Ithuĩ tũrerwo twenje na hinya tondũ rĩu-rĩ mũberethi ũrathi kwa mũnene na maĩ maya maranyuo gwake. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thengia wa igoti rĩa macira ma mĩgũnda kaunti ya Murang'a kũhĩtũkĩra Jaji JK Kimei kũruta watho kũhotomia tabarĩra ĩyo, bodi ya Athi hamwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ yathire na mbere na kwambĩka tabarĩra ĩyo. Kuna malalamishi mingi sana kutoka kwa hii maji inatoka kule Kigoro. Sasa shida yetu ni hii. Tulienda walikuja wakahesabu vitu yetu, wakihesabu wakatuletea malipo. Tukawa hatukutoseka na hiyo malipo. Sasa tukaenda kotini. Tukapewa kotonda kutoka kotini. Kazi ikaambiwa isimame. Sasa kazi isimame, tunasikia tena wanaendelea, wanajificha na corona. Sasa tunataka kuuliza, shida yetu ni tupate malipo, yani tujue kila kitu na malipo yake. Hakuna mpango tunapigana naye ya serikali. Lakini kama tunatumia kifua, tukiongea serikali ndiyo tunaletewa hapa. Ukweli wetu itapatikana wapi? Eunice Jerry na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ waki wa tabarĩra ĩyo augĩte mĩmera yake hamwe na nyũmba yake nĩ ciathũkangirio nĩguo mĩtaro ya kwarĩra mĩberethi ya gũtwara maĩ kwenjwo na ndaigana kũrĩhwo hathara. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo makorwo makĩrĩhwo hathara ĩyo. Mradi unatoka Kiria-ini unapitia kwetu nyumbani. Tunamomolewa tangi ya maji na nyumba ya kijana ya brother yangu ilikuwa shule na ilikuwa university na ako na msichana mwingine ako university. Sasa tunaomba serikali, hata hapa tulikuwa na ng'ombe na hiyo ng'ombe ilikuwa na katoto kake. Tunaomba hiyo nyumba, tunaomba neighbor atupatie kwa kuweka hiyo ng'ombe. Sasa tukiomba serikali mkitusaidiaje, hata na tukiongea tukaletewa serikali. Sasa tutafanyaje? Serikali mtatusaidia aje? Tunataka kusaidiwa na serikali kwa sababu hii mfereji umepitia hapa nje kwetu na wametuhamisha kwa lazima, lakini tunataka watupatie kila kitu, tupatie pesa yetu sisi tunataka, kwa sababu wanatufinyiria kabisa. Ona gũkĩrĩ ũguo abitha ũmwe kuuma bodi-inĩ ya Athi Akiari na andĩki a mohoro augĩte mĩtaratara yothe ya kĩwatho nĩ yarũmĩrĩirwo harĩ kũrĩha hathara kũrĩ arĩa othe mahutĩtio nĩ waki wa tabarĩra ĩyo, akĩongerera atĩ amwe a arĩa mathire igoti-inĩ kũrũgamia waki wa tabarĩra ĩyo nĩ wara makungagio nĩ wakiri ũmwe ũrĩa wendaga kwĩguna we mwene. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kuma mwaka wa 2016 kũrĩa akorirwo akiuga tabarĩra ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra icigo imwe igakorwo ciatuĩkire werũ. Ngiribotera Gĩkũyũ TV-inĩ nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.